Hi my good people, tata wanyu ago ni acokerie oro ringi muthenya wa muthi. Na ni mwihoko wakwa ati hari hothe muri ega na Ngai nyamumenyereire. Umuthi ndoka na direct mwaki. Ndenda kwariria uhoro wake. Maita maingi arumi aria mena tumite tunini memenaga no ndenda gukwira mani the nini advantage umuthi ndenda gukwira advantage cia mundume wothe wina muti munini iwe arume mwena tumite tunini ino topic ni yanyu muthenya wa muthi ni muiriga mukemena no reke ndimure kamuti kau kanini gecama muno ni muri muona karigo karia getagwo wangae kawangae ni karigo karaho kanini muno geketagwo sweet banana na ga sweet banana ri ono ngethie thoko sweet banana goro muno gatigurikaga. Can you imagine kaigana oro uguo na samore gakoragwo naguo ati wakaria wiguaga samongi utari waigua umuthi ndenda kwariria oro atumite tou tunini we mundu mena kamuti kau kanini wona gatari na sama ndenda gukumenyithia gutire kindu gicama ta muti ucio munini ndenda gukwira advantages cia mundume uria wina muti munini cikoragwo cire iriku kogo we hau ndukae kuira ndukae kwimena ati ngora na muti munini ati ndingota go satisfy mutumia no wakwirie ndungota go satisfy mutumia tondu wina muti munini no wakwirie muti muraihu noguo muti muraihu noguo hota go satisfy mutumia umuthi ndenda gukwira atiri to muti muraihu muti ucio munini no hota go satisfy mutumia na ndenda gukuonia uria muti ucio o satisfy mutumia na gutire muti wicama ta kamuti kau kanini kau mwitaga kawangae kau mwitaga thundo kau kamuti gakorwo na murio muingi muno na niko ndenda kwaria muthenya wa muthi no itanambiriria oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo na ndamunyita ugeni o haria hothe muri itikira gwika atia go share ku like na go subscribe tengera kuria kwa YouTube itikira go share ku like na go subscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo na wetikira go share to as many people as possible ucoke hinyaga kengere nigetha ndekira video ri igagukinyira uri wa mbere ucoke wiki atia ndukanoge ni gucoka kuria kwa YouTube ndina channel iretwa Pendo TV tengera kwa Pendo TV wetikira go share ku like na go subscribe notige comment niyo ndirarehe ndumiri na njira cia githweri na wona weka uguo ri ni ngukena muno ni ndakimunyita ugeni o haria hothe muri muigwe muri haria hagiriire karibuni sana. Advantage ya mbere ya mundume wothe wi muti munini ni iriku advantage ya mbere ni no advantage ya mbere ni ati hindi iria mundume ucio areka mutumia kana areka mwendwa wake ni aiguaga ari comfortable muno ni amekaga mwendwa wake comfortable muno amumekaga comfortable na njira iriku ni tondu muti munini ri ndukoragwo wina deep penetration ati wingirage wigu mundu ni taracomoka na nyungu ya mwana asa uyu munini mukuhiri uthakagira haha iguru no gathie thiini tu hani ndumanagia mundu kana nduiguithagia mundu ruo ni kuri mundume ungigwita ungigwika ena muti munene mundume ucio akuiguithia ruo ruingi muno ni tondu wake ni tondu mwiri wake ni munene ni tondu muti wake ni munene koguo ukaigua ruo ruingi muno ukaigua mutumia ukaigua wi uncomfortable no kamuti gaka kanini hindi akaragwika wiguaga wi comfortable tondu ndwikaga ati tondu gatikuiguithagia ruo koguo agwikaga wega hatari na ruo oro rimwe uraigua so wewe na kamuti kanini ni waigua atumia ni mendete mundu utaramaiguithia ruo muno koguo wewe na muti munini ri wena advantage tondu inde weka mutumia ri mutumia ucio ndaiguaga ruo ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni ati muti munini ri hindi ya waingira mutumia ri ndungimutihia kana ndungimutihanga na ironda ni tondu wake ni tondu ndurahota kuingira kuu thiini ugugucanitie kuu guothe thiini mundu ucio ndungihota kumutiga na kindu ndungihota kumutiga na ironda koguo atumia aingi makauga ati no mende mundu mwina kamuti kanini tondu aingi ni magerete mundu wina muti munene makona mundu wina muti munene ri ni kumatihia amatihagia for example mundu ucio wina muti munene ri kana muraihu guo ri aingira thiini mutumia atari prepared ekaga atia amutigaga na ironda nyingi muno akamutiga nginya na irohuha ati mutumia ucio nagethi guthuma ri ni tondu ori atindikitwo ri araika atia araigua ruo ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu mundume wothe wika muti kanini ni ahotaga gwika kindu gitagwo foreplay na ndimwiraga maita maingi wendo utari na foreplay ndamurano kana thico itari na foreplay iyo ti ndamurano ona hanini tondu no muhaka wambe uhari
ndũkaririe mwendwa waku uria kwagirire na tondu mundurume uyu wina muti munini ni aramenya muti wake ni munini ri koguo concentrateaga na ki concentrateaga na kindu gitagwo foreplay agathakia muhiki akahutahutia muhiki agaita rita ria mbere agathie na mbere na kumuthakathakia akamuthakathakia ringi muhiki agaita rita ria keri akamuthakathakia muhiki ona no aite nginya maita matano mundurume atari areka atari araingira thiini nigetha hindi ekuingira thiini ri muhiki ndekufeel ati muti uyu ni munini koguo eguthi aingira thiini ri egũcogera ria mbere ria keri eke atia arĩkie aume na akiuma ri mutumia ni akoragwo arike mutumia ni akoragwo ari satisfied koguo mundurume wina muti munini ri ni concentrateaga muno na kindu gitagwo foreplay mutumia nginya mutumia akaigua ni atuika satisfied akamuhutahutia kuria guothe kwagirie nginya mutumia akaigua ni atuika satisfied tondu amena miti minene ri maita maingi mendaga kwiganithia nie ndina muti munene nie ngugwika nginya wiki atia nginya uigwe ni ndagwika yani ni andenda kwiganithia no wina muti munini tondu ni aramenya weakness iria nayo ri concentrateaga na kindu gitagwo foreplay mutumia nginya aka make sure mutumia unieka ati mutumia uniiganira piu ati ona ngega kuingira thiini mutumia unieka ati mutumia ni atuika satisfied ile igania ndamurano na muti munini so we mundurume wina muti munini kwina njira nyingi muno cia ukenia mutumia so ukona mundurume ara concentrate nake mundurume kuguo concentrate na kindu gitagwo foreplay ni tondu foreplay ni kaga ati ni hithaga weakness yake ya gukorwo ari na muti munini ni hithaga weakness yake ya gukorwo ari na kamuti kau gakuhi koguo ri concentrate na foreplay na ndimuraga maita maingi gutire kindu kia bata hindi ya ndamurano ta foreplay ni prepare mundu fiu nginya mutumia ucio utari uraingira thiini ukaigwa mutumia ni akiri atia mutumia ni aihugire mutumia ni aitire guti undu ungi atigitie ni akiri atia ni arikire ona arakuria uriingira ri ni tondu waki ni tondu ni araigua wega koguo ri acio matikorwo na time ya guka matengereire ati moke marugirire mambaga gu concentrate na kindu gitagwo foreplay koguo andu acio mafocus na kindu gitagwo na skills ciake ni arenda kuonania skills ciakwa cihana atia gutire mundu utari skills ciake so uyu ri ni concentrate na ni arenda kuonania ki skills ciake ri cihana atia undu ucio ngi ni ati mundu wina muti mukuhiri ni akorwo na techniques nyingi muno cia gwika atia cia gwikana uyu wina muti muraihu ri eciragia wona ndaingira thiini tondu muti wakwa ni munene muti wakwa ni muraihu ri niguo ngukenia mutumia no uyu ngiri ni akorwo na techniques nyingi muno akamenya atiri wona ndaingira ri mutumia ndegwika atia mutumia ndegwita koguo ri no mwaka gorwo ndina techniques nyingi cia gwika atia cia gwika mundu nigetha ekete nigetha akinye haria agirire na otore ndamwira angihotha techniques ici ri ni eku make sure mutumia ni ekate mutumia ni aita maita maingi muno ona atari araingira thiini so uyu wina muti munini ri ni akorwo ena techniques nyingi muno tondu ni aramenya weakness yake ya muti munini so akamenya ekuthira techniques ici enacio nigetha akenie mwendwa wake Joke de mwere atiriri sexual satisfaction it's not measured in inches de meshago na inches eto gikorwo na kamutika igano ati niguo mundu kuigwa wega muno gikorwo na muti muraihu niguo mundu kuigwa wega apana sexual satisfaction yukana kuringana na we mwenyewe ri skills ciaku ri techniques ciaku ri uri ureka ri kana ni ureka undu uria wagirire tondu no ukorwo wina muti ucio muraihu na muti ucio gutiri kindu ureka mutumia in fact na mutumia mahuaga kuria atiriri kweri agakwira atire nie guti undu ndaigua na nie ndineka ona ndinakinya climax koguo ri ni kuringana na techniques ciaku inches cia muti citimataga na muhuthiri wa muti we urahuthira muti waku we mukuhe kana we muraihu ri urahuthira na njira iriku muti no uhote gukenia mutumia muti no utume mutumia atuike satisfied koguo ni gukuringana na we ri urahuthira muti waku na njira iriku undu wa mwisho ngirekiria ni ati arumia aria metumite tunini ni makoragwo na connection njega muno hari mutumia ni tondu waki ni tondu mundu ucio aramu embrace na njira njega na tondu ni arathura kuma hau ena giconokori koguo ekumu-embrace wega okorwo ni kumu-foreplay wega muno nginya atigire mundu ni ekate nginya atigire mundu gikeno giake ni kiiganira nigetha ndakanacoke rucio erwo atiriri ndiiganirie kana ndwangenirie koguo mundu uyu ri ahuthagira njira ciothe gwika atia kurehe connection iyo gatagati gake na mwendo wake nigetha ona hindi ya marekana ri hindi ya marakisi ri ukona connection
connection yao ni yakate connection yao ni yatuika strong. Kwago we uremenaga ni tondu wekana kamuti kanini, we ureiraga ni tondu wena kamuti kanini, ndenda gukwira atiriri, it's not all is not lost. You still have wina rumu nene muno ya gukenerera ndamurano na ya gukenia mundu ucio mwinake. Wina rumu njega muno, wina nafathi njega muno ya guthii gukenia mundu ucio mwinake. Koguo ri onawe ngikinya ri kinyukagia ta mundu mene tondu wake, ni tondu onawe ukuite kindu kia bata. Kamuti kau kanini ukuite kau no kaugithie mundu mbu utuko mugima arare akiuga mbu ni tondu uria araigwa wega, as long as ni urakahuthira na njira iria yagirire. Muthenya wa muthereke nginyie hau ororigene ni wanyu tata wa ngoyo na ndimuririkanagia maita maingi uteithira mungihota kuhe ni wa gwikate gwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa. Itikira tu gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa, na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima. Ucoke utengere kuria kwa YouTube Salia Pendo TV ndeha ndumiriri na njira ya Githweri, uthikiririe ushare ulike na subscribe, ucoke uhihinya gakengere ndekira video ri ukoro wi wa mbere kumiamukira. Arume aria metumite tunini hoye muigwa muri arume ni tondu kiu mekuite ni kindu kia bata muno. Tuonane siku ya kesho. Shalom, shalom, shalom.